Muthuri Kamithanywa wanyua ngumo no goci kuri Ngai itu mwene nyaga ni gutukinyaniria na ndina kiuria haha gitumitwe muthuri uretwo Chege Kamakia mumbui wa mbare ya Marigu na arauga ica ikuhi ni twirega gukungwira muthi wa Father's Day akoria hihi Gikuyu-ini ni kwari na ciathi ta ici gwiciria kiuria kiu akuritie ri ndikane thuko igire hetuku twirega gu celebrate Father's Day okay ni ndona ona ni akuri guo kiuria kironeka gioka kuringana na ino nduriga kuhanika no nduriga kuhanika na ndirakena muno ni athikiriria itu tono marambiriria kuria ithuĩ twarĩ na ikuteo kana ithuĩ harĩ mabũrũri ma thĩ twarĩ kũu ka twarĩ mbere ka nĩ kũbundithio tũrabundithio nĩ andũ aya tondũ mũthũngũ nĩ arĩkirie gũtua maũndũ marĩa aratura nĩ gũtuonia tũtiarĩ namo nĩ arakira ũkaigua kwĩna Mother's Day kwĩna changiria mtoto wa Afrika nĩ ngakĩ ena tuthigo kwa raikara akirehaga ni tandu mataremenyaga maraka akimabundithagia no tuthigo kututuri ti andu airu mararehe ni ikureherwo turareherwo ni tukureherwo na tukarehwo ni non-government organizations and NGOs na nduĩ tugoka tukarehwo Africa tondu nĩ Africa tũgĩtũraga mĩtitũ-inĩ ta Haiti ona nĩ kũrĩ kange ga cioro atĩ Mũafrika ndarĩ ona kĩoro muthi wa kumuonia oro acioro gutiri undu matarauga no na ithuĩ no maka programu-inĩ ta ĩno tukeyaria na tukenda kumamenye atĩ civilization yothe ya humanity yaumire Africa noguo nĩnjokagira kaingĩ mũno na ingĩ nĩ maiguaga hapana na angĩ makaigua nĩ ma na angĩ makaigua hapana nĩ ndĩra propagate agenda ngatia mũndũ agatia mũthũngũ no umenyo wa igũrũ ũguo wa gũtũma mũndũ aikare ahorerete civilization nĩ kuga atĩ mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga ndũrĩ thĩna ndũrĩ mbara ndũrĩ ngarari nĩ mũtũrĩre ũrĩ na thayũ nĩ mũtũrĩre wa ũhore nĩ ithuĩ a mbere andũ airũ ngĩaria in generally mũndũ mũirũ no arehire civilization thĩinĩ wa thĩ tondũ kũmenya civilization nĩ andũ gũikarania hamwe na mũtingĩikarania hamwe mũtarĩ na ũgĩ wa gũikarania Ngai ombire mũndũ mũirũ na akĩmũrehe Africa na kuma Africa agĩtwarana nginya agĩkinya nakũu na twatũragio nĩ ũstarabu ũcio wa mũndũ mũirũ mũthũngũ nake akinya na kũrĩa nĩendaga gũtua nĩwe wabumbũra ũndũ mũthũngũ hĩndĩ ciothe endaga kuoneka nĩwe warehe rĩcirĩthimi harĩ humanity yothe yake akariganĩrwo atĩ tiwe arehe yarĩ kuo no tondũ nĩ hĩndĩ aragĩthomenwo na akambĩrĩria gũkritika civilization na nĩ mũndũ watũraga mbara-inĩ rĩu nĩ arenda kũgĩa na thayũ akarehe tũmaũndũ ta tũtũ akarehe Mother's Day no ciothe mbara na ihuhũkanio cia mũtũrĩre no ũrehaga tondũ mũndũ mwerũ akorwo arĩ self-centered atĩ maũndũ mothe nĩ harĩ we ta rũgiri gake kanyũmba gake mwana wake indo ciake gaka nĩ kũgaciara capitalism kĩndũ ciothe ahurie na kũrĩa arĩ no ambĩrĩrie kũgia rais nĩ arahĩtia kana nĩ ahĩtagia ũkambĩrĩria gũka rĩu tũrauga hapana mũthenya mũna tũkagĩa na Father's Day maũndũ maya twarĩ namo na ndikwenda rĩu kwaria ũhoro wa Africa tondũ programu ĩno nĩ ya Mũgĩkũyũ na ndĩramĩaria na Gĩkũyũ ngauga ithuĩ tũrĩ Gĩkũyũ maũndũ maya nĩ tuoĩ ona mbere ya mũthũngũ rĩu nĩ hĩndĩ mũthũngũ arambĩrĩria kũria raithi na maũndũ maya marĩ bata na nĩ mau mũhaka macokio kũrĩ andũ no ithuĩ tũtũaga namo
Rĩu ke twambe tũthiĩ hanini tũthiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũthũngũ. Mũthũngũ mwerũ arĩ bata na mũndũ rĩrĩa arĩ mũnini agathiĩ nginya kuma mĩaka 65. Hau nĩagagĩrwo maana. Mũthũngũ arĩ gũkũra nĩambagĩrĩria kwagĩrwo maana nĩ community, nĩ family na community. Na no mũhaka kuma 65 gũthiĩ na kũu. Ona 50 family ya mũthuri ũcio warĩkia gũtuĩka nĩakũra atwaragwo mĩciĩ ya athuri kana mĩciĩ ya andũ akũrũ. Ciana nĩcio ciugaga ithe atwarwo, ciana nĩcio ciugaga nyina atwarwo. N'ũyũ nĩ ũndũ wanatũra ũgiĩte athũngũ mũno. Mũtwarani rĩrĩa agakinya gũtwarwo no kũrĩrarĩraga. Mĩciĩ ya athuri, mĩciĩ ya andũ akũrũ ĩtũmaga athuri a Rũraya, athuri arĩa akũrũ makue na maithori. Tondũ ona akĩragwo Father's Day ũcio nĩ mũnua. Mũndũ arĩkia kũrita akinya handũ atwarwo mũciĩ andũ arĩa akũrũ. Hĩndĩ ĩyo ũkũrũ-inĩ ũcio nĩrwo mũndũ akoragwo na bata mũno na kũikara na kuona tũguka twake na tũcucu twake. Na hĩndĩ ĩyo nĩyo ĩrĩ bata mũno ya tũguka na tũcucu twa mũthuri ũyũ gũikarania na mũthuri ũcio. Niĩ hakwa ti handũ documented, no nĩ mawoni makwa ndũraga nyonaga. Ngĩiguka nĩkĩo andũ aya makoragwo marĩ disillusioned ina mũthuri. Tondũ harĩ kĩndũ kĩagaga, harĩ spirit yagaga. Atĩ mũthuri akũra atwarwo mĩciĩ ya andũ aya akũrũ. Ciana cia mũriũ, ciana cia mwarĩ ikaga gũikarania na gũkaya. Ikaga gũikarania na cucuwe. Ndĩrarĩ ũndũ mũnene mũno, ona mũthũngũ abatiĩ gũkũbuata. Nĩũrie nĩkĩĩ tũkorwo tũhana gũrũki ũkũrũ-inĩ witũ. Ũgakoraga mĩciĩ ĩyo ya andũ arĩa akũrũ, ũgakoraga mũndũ solution, mũndũ ũtarĩ na clear, mũndũ ahana ta kũgũrũka mũgũrũkĩre ũngĩ ũtarĩ ho, ndareka kwaria na andũ, nĩamĩthire ciana ciake, nĩamĩthire tondũ atwarirwo kũna hinya. Twarĩ wendi wake, erwo baba rĩu tondũ nĩwakũra-rĩ, ndũngĩhota gũkũrera, twagũtwara kwa andũ akũrũ. Hatirĩ tofauti harĩ mũndũ ũcio watwarwo mĩciĩ ya athuri acio akũrũ na mũndũ wohetwo kĩoho kĩa maica. Ndakona andũ akĩrĩki na nĩoĩ marĩ ho. Tuonana nĩtũrenda gũka-ĩ, no tũtingĩona, tũtingĩhota. Ona angĩ nĩmahanyũkagia maithe moko matwara mĩciĩ ya andũ arĩa akũrũ. Nĩguo mũciĩ ũrĩa aikaraga matikũũga. Rĩu nĩ kaũndũ gagĩthiaga na karĩ ruo mũico-inĩ, tondũ ũyũ nake watwara ithe kwa mĩciĩ ya andũ arĩa akũrũ, nake kĩragwo ngari-inĩ ciana ciake agatwarwo kuo. Na magĩtigana andũ acio nĩmarĩraga. Ũyũ nake ndararĩra tondũ nĩatwarwo kwa andũ arĩa akũrũ, no nĩ tondũ haha noho ndareheire baba. Rĩu ciana ciakwa noho ciandehera. Na rĩu ciandwara mũciĩ ũrĩa akagĩa na mental breakdown. Agacoka mũtwe agatwarwo kuo. Rĩu gũcoka haha kũrĩ Bush Father's Day, thoguo amũtwarire kuo. Watwarire thoguo kuo, rĩu nĩ hĩndĩ ũrauga Father's Day, kamũthenya kau ũmũririkane. Father's Day, kũringana na Ũgĩkũyũ gũtirĩ Father's Day, tondũ thikũ ciothe nĩ cia baba. Na nĩnjiguaga kĩeha mũno nĩ tũmũndũ tũrĩa twĩtuaga athũngũ. Kũreka mũndũ ũrĩ karigirwo nĩ nginya ndwaro gatigaria nginya nina nginya ndoo nginya gĩkeni kararia gĩthũngũ tondũ nĩ mũthũngũ. Ũraria gĩthũngũ na nĩũkũgũrũka ta mũthũngũ. Ndũcoke na kwanyu warie rũthiomi rwanyu, tondũ rũthiomi rwa mũndũ rũkoragwo rũnyitanĩte na spirit.
na nikimejua wake haginya riria muhujia ari haria mbere arahujia na githungu kiu gitiginyita mĩciĩ ya Ngai. Mĩciĩ ya ciana cia Ngai ĩnyitagwo nĩ rũthiomi rũrĩa akũheire. Na nĩnjiguagĩra hunjia arĩa mũndũ okaga tathiĩte agetha kiugo ona nĩ arenda kwaria ta mũthũngũ. Ũraria ta mũthũngũ na ũraria ũrĩ thĩinĩ wa spirit. Thoguo wambĩrĩria mahoya ngomi cia thoguo igaikũrũka ithikĩrĩrie ũrorere Ngai. Wambĩrĩria kũhoya ngomi cia maitũguo ũrĩa ũrĩ ũkiri-inĩ igaikũrũka na araika magaikũrũka ũkĩambĩrĩria. Dear brothers and sisters, uone mũgũrũki ũngĩrũgũ na Gĩkũyũ nĩguo kĩrĩa ũrera Ngai gĩikũrũke, tondũ gĩikũrũkagĩra kuma kũrĩ Ngai gĩgoka kũrĩ araika gĩgoka kũrĩ arĩa marĩ ũkiri-inĩ gĩgagũkinyĩra. Na nĩkĩo nĩ ũndũ wa gĩthũngũ ndũkahota kũrikĩra. Mũndũ no augĩta tauma nja no nĩ karũigo-inĩ kau. Mũthũngũ atwaraga mũriũ ake mũriũ arĩkia gũkũra nake ciana ciake ikamũtwara. No ĩkire nĩ kũndũ kwega no nĩ marĩraga mũno. Ũguo tondũ makanitha mone maambĩrĩirie gũthondeka mĩciĩ ya andũ arĩa akũrũ. Andũ arĩa akũrũ a Kenya, Agĩkũyũ arĩa akũrũ matirenda mĩciĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ andũ ao. Akorwo kanitha nĩrenda gũthondeka nĩnjake mĩhothire ciakagwo cati. Ũyũ nĩ mũhothi wa andũ arĩa matehotaga. Nĩ ũhotwo. Father nĩ atware. Reverend nĩ atware. Pastor nĩ atware. Atwarire family ĩyo. Mũthuri ũcio irio iria mwagũra akarugĩrwo nĩ andũ ake nĩ ũndũ wa ciana. Nĩ ũndũ wa ciana. Ndacokere hau. Ndateterithie. Mũthuri bata wake arĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa ciana iria gĩko. Mũthuri arĩ kwehera harĩ kĩndũ kĩakaga. No ũkonaga kũrĩ tũmaũndũ kana kangĩra ũkae wega tangĩgira mũndũ ũngĩ. Kũrĩ kana kaũndũ kangĩra ũcũe gatangĩkwĩra we. Tigai gũcokio nduma-inĩ. Tigai gũcokio nduma-inĩ ya devil. Tondũ ũcio nĩ ũtetani. Ũratigithũkania ũrĩ mũgĩkũ ũgatigithũkania mwana waku na gũkare gĩkĩ. Na harĩ kaũndũ gatigĩra on. Mwana ũyũ harĩ kaũndũ agayagĩra ngarama we kana mũtugo. Cucu ũyũ kũrĩ kaũndũ agayagĩra gacucu gake gake. Ũgĩ wothe wisdom yaguka aheaga mũtugo. Aheaga mũcukuruwe na we ndũngĩhota kũmũhaha. Ciana nowe nĩkĩo itũmaga ciana gũka na cucu nĩo matũmaga ciana ituĩke njamba. Akorwo mũthuri arĩ na twana twake nĩ ũkuona kana kamũria gũka karema gake nĩ gake. Nake gũka no mũhaka gũka wakana gaka no mũhaka athondeke kaũndũ gagũtũma mwana ũyũ onage na gũka njamba. Ndikwenda authenticity ya kiugo kĩa gũka ũma wa kiugo nĩ arĩrekario nĩ gũka. No atĩrĩrĩ mĩario ĩno nĩyo ĩrarera kahĩĩ gaka. Twekire ũguo ndekire ũguo ngĩthiĩ kũrĩithia. Ndĩrarĩithia ũguo kirĩte ũguo. Ndio twana tũtingĩaria. Hĩndĩ kirĩte ũguo rĩ ngĩigua mbũri yania. Ngĩrigwo nĩkĩ mbũri ĩyo yagamba yania ka ng'ombe yania. Ngĩthiĩ kũrora rĩ ngĩona nĩ Ngai. Nĩmũĩ Ngai rĩu twana tũgathikĩrĩria. Ngĩrona Ngai kĩrĩkire nĩyanũmire haha ũrona nĩyangunyire haha. Ngai ĩyo rĩ ngĩmĩũraga. Rĩu ciana ũkona ũrĩa igũikarĩte rĩrĩa ciaigua nĩyũragwo ũkona ningĩ nĩmacenjia position ya mũikarĩre. Ĩyo nĩ African civilization. Ndũ mũtumia ũĩ
no wathirura wakora thugu marako makidomitiri ukona guku nikuo ndingenda ndeho urenda ureho kuu niki nuri na wira wa tuguka na tuchocho turia turi haria ithuĩ tutire Father's Day mwako ndari Father's Day. That's all nonsense. Tondu athuri ni aitu na aba ni witu na tugutura nake physically na spiritually. You don't know what you Father's Day make you get it. Inuite ho umuhe chai kana umurugira juma tondu no uyu ni undu tuturaga naguo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Rĩu tũrĩ na thĩna tondu andũ arĩa maramenya kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ na Ũgĩkũyũ nĩ athuri arĩa nao maroka gũtũtarĩria ũhoro wa Father's Day. No nĩ mũndũ aikuga ũhoro teenager kana rĩngĩ mũndũ between kuma 20 40 akũhe ũhoro ukona arakwĩra hĩndĩ ciothe youth ĩrĩa tũrĩ nayo thĩinĩ wa Africa ithomaga maũndũ magathĩti-inĩ ĩgokega kwĩra kuhana na rĩu gũtuĩtwo kĩna kũu twaumire tene nĩ gĩtuĩka culture is a part of living. Father's Day tirĩ na kĩndũ ĩronda mũndũ in Africa tondu tuturaga in Father's Day miaka yothe. Hari kindu kimwe kiuraga kinene muno kweheria mwana ari ukari. Mundu ũrĩa ũragĩrwo nĩ mwana gũkenda kĩrĩ na ũhoro nĩ twamũtee na nĩ akua tũramateagwo kũu mũndũ nĩ marũa akendĩkĩrwo tondu ateagwo kũu mũndũ makau magathiĩ Australia magathiĩ magoka Africa makambĩrĩria kũrĩma na ndaramenya ithe etagĩrĩra kĩmũikia kĩrĩa atwarire ithe nĩkĩo kamwĩra ithe nĩ akua na hĩndĩ ĩyo nĩwe wagahatirĩ nĩguo amenya kanyamũ karĩa hihi karĩa ithe akĩmũkĩkĩra akĩrwo harĩ kĩndũ kĩrĩa haha nĩkĩo andĩkire agĩtiga wĩra na nĩ akĩhurũkire. Rĩu mũno ũcio nĩ tondu Africa nĩ gĩkũreho tondu kĩndũ gĩothe ndakĩ kĩauma kĩndũ gĩothe kĩa kĩauma Rũraya gĩikagio Africa. Rĩu nĩ twakĩreherwo athuri nĩ matigwo gũikara mĩciĩ no maikarage mĩciĩ no kona kanitha nĩ kuoya maũndũ ta macio tondu kanitha ibacũragwo na mũtũrĩre wa mũthũngũ tondu kanitha nĩ ya mũthũngũ no ndũire ndũngĩka ũguo tondu ndũire nĩguo kanitha ya mũndũ mũirũ nĩguo kanitha wa mũgĩkũyũ. Mũndũ acerio akerwo gũkũ nĩguo athuri makomaga na gũkũ kũrũgamĩrĩirwo nĩ kanitha mũna kũu Rũraya nake mũndũ akambĩrĩria gũkũ nĩ wahĩtia. Akorwo nĩ mũkwenda gũteithia athuri acio arĩa akũrũ makũrĩire mĩciĩ makaga hinya angĩ makarogotwo etha andũ ao gũtirĩ mũndũ ũtarĩ andũ ao thondekai bajeti yao. Andũ ao nĩ marirugagĩra mũthuri icio iria mwatwara no ũtweka nĩ ũndũ wa twana. Tondu athuri aya makorwo marĩ repository nĩo maigaga ũgĩ ũrĩa mũnene. Rĩu nĩ kona ũnjũ ndwarũke nyũmba gĩa athuri akũrũ gĩikaraga kũu mũndũ no akorwo ahĩtĩirie mũno. Nĩngũnindi gũkorwo na ciana ciakwa tukaragia na ũgĩ nĩ ũkorwo ndũngĩthi ingĩthi na gumbĩrĩra ciana irĩ nĩ kũgaya kũrĩ tũmaũndũ ndĩraga twana twokĩra akorwo nĩ hwainĩ nĩ ngũkera njakerĩ arĩ ĩtagwo kĩrĩmĩri ngũgĩciũria ngatũcokeria rĩrĩa gakorwo karĩ kamũthuri na gakera harĩa angĩ ĩra rĩu kĩrĩmĩri ĩrĩa harĩa nĩ Karaũ ĩrĩa kĩrĩra nĩguo gĩthiaga. Thĩinĩ wa Africa gĩthomo gĩtithiraga gĩthomagwo gĩgĩthomithagio gĩthiraga mũndũ wakwa. Mũthuri ũcio mwathiĩ mwahingĩra gĩtoo ka mwahingĩra njĩra ka mwamũhingũra kĩberi kĩa nyũmba gĩtarĩ kĩanarĩ hahana nĩ library ĩhingĩtwo na makũburi ĩgacoka ĩgathimindwo. Na niĩ ndĩciragia nĩkĩo mũndũ mwerũ athiaga akĩgĩte tondu mũndũ mwerũ by nature yake matirikanagĩrĩria
mundu akaukohoro akandika kabuku riu buku niwe thoma kuo handu ha mundu guthikiriria kira kia ithika nyinari ni buku ngati magati yomirai kuri maundu mangi tondu we are related to spirit ithu tutiri robo ni tukorwo tuna life Niki gothe kiri life ni kiri energy na energy unikiganagiro ni nyitanaga ona miti ni intelligence ya wita kuupa ni kwaraniria miti ni aranagiria no kono mutindu wa homi urioke Father's Day tikindo kero Africa tikindo kero Kenya Father's Day sikuchio se nisiaita wa modo nisianyina wa modo no tumwana father gatikira ni araririkano ni undu wa nyari kiki maisha make gutokio ni policy iria ciarehirwo policy makers ni athungwacio na mamekaga policy igathikasha families magicoka kugiareza ukaigua ni twariganirwo ni athuri reke tumaririkane ithuĩ tutibatiĩ kũriganĩrwo nĩ athuri na nĩ harĩ ũndũ ũturaga mũno mĩciĩ ya athuri acio akũrũ ndĩbatiĩ kũrekererio yũke Africa tondu Africa wisdom ya Africa no gũthira ĩgathira harĩa ũgĩ ũkoragwo ũrĩ ho ũgayanagwo nĩ mũthuri na tũcukũrũ twake nderirwo nĩ guka atĩrĩ atĩ ciateithĩkĩte gũkĩrĩmĩri kaĩ karĩa gatiga tũngĩ tondu mathiaga gũcokera ũrĩa merirwo nĩ guka tũhũĩ twatũngana nĩnjeteithia nderirwo nĩ guka ciĩte gũkĩrĩmĩri ũkaigua karĩa gaterirwo nĩ guka kauga atĩ kĩrĩmĩri tondu irĩmagĩra kĩ ũgĩkora ciana icio iraria ndeto nditũ mũno kana kau gatikariganĩrwo nĩko gagekera twana tũngĩ karĩ mũthuri nĩko gakera tũthuri tũrĩa tũngĩ tũrĩa tũteirwo nĩ guka ũhoro wa kĩrĩmĩri nĩwe mũthuri akora nĩ akomaga ũguo agakoma na nda twana tũkamũranga mũgongo rĩu twana tũtũ tũrĩrangaga guka ya mũgongo on Father's Day kana ithe on Father's Day muthuri ari kwara no athia akoma hara tukerwo kahĩ kanini gatarĩ na ũritũ gakerwo kamũrangia mũgongo gakanga mũgongo gatuĩka mahĩndĩ ma mũgongo makaya inwega muthuri agĩũkĩra ndarĩ na ruo wa mũgongo tondũ mwathi gwĩkũmithia harĩa thibitarĩ muthuri ũcio nĩ mũrangaga mũgongo ithuĩ gũtirĩ topic muthuri mũgĩkũyũ ndarĩ topic atangĩcokia ndarĩ kĩũria atangĩcokia tondu nĩ exposerwo harĩ ũũgĩ wa mũndũ mũndũ akorwo nĩ mũtumia ũkona eta kahĩ ũka nanga mũgongo rĩu nĩ araigua tũmahĩndĩ tũgĩcetwo rĩu rĩ na gĩthomo gĩaku no njuanji rĩ mũnjuanji tũcuba tũgaga na tũ thibitarĩ mũgongo wa ndĩ na gwaku kũrĩ twana ũthiĩ ũkona harĩa kanyeki-inĩ kana goke kahĩ twende gũtũhũia gakaranga twana nĩtũgĩire no ũcũe nĩ mũkuire nĩ mũthire mwahingĩra kwa athuri na twana tũtũ harĩ nda ĩrĩaga twana no ũcũcũrire atĩ ndĩrario nĩ nda nĩ ngũgũtwara thibitarĩ ũgagĩtwara ũkara raini ũgĩtawa kĩa maĩ ũraigua atĩa ndarĩ araigua wega nĩ gũcũcũrwo kũnini gũcũcũrwo ndĩyo na ĩyo nĩ profession ya atumia no maguta gũka namo akwo ndĩyo ĩmoyo na nĩmo ũrĩa matwarithagia na nĩ gĩthomo kĩa bata mũno na nĩkĩũrire na rĩu nĩ hĩndĩ marigitari marambĩrĩirio ũgathiĩ harĩa ũgacũcũrwo nda ona gũtirĩ ndawa aheo agacũcũra no takataka iria ciathire nda ciathire irikĩria no ũkona rĩu ningĩ nĩ kũroka ngĩ mũndũ ekĩrwo mberethi igekĩrwo gĩrĩire kanua gathiĩ nda ikahingũrĩrwo nĩ process ĩtarĩ kuriĩri cũcũra nda rĩu ndĩronania benefit cia guka na cucu harĩ mũtumia warĩho watehagĩrwo twana tũtũ warutagwo kũnene
na marachochora kana ukona ni kana kauga vikiro niliatamona ni angire onokona matikore guthi maundu manda mutimira ni oratwarire mutimira jonerega ukua no nikona ari mukuru bio na maundu maya ni mathumburaga muno ukirora mandu guthumbura wakoma maundu maya ndu kana kare takataka ikario ba ekarugama akambiriria kuigua ruo miruke na kinga nega chuchuru ni chuo mama gutanda ukumunekera chuchuru ukona arikia ni amenya mwana ucio ndikumutikana mutugariki riu ni kureka uguo mundu ujindira kujira hari marigitari mokite neruo ni guchuchuru achochobie magichoka ruraya bikira kirigo mundu ni amenya uria ajira akiokire marigitari omite yo maoka kiria kwa free service no iruere mu guchuchuru nakigira nitri dachoka kuria na thina ucio ona mujiri doi ajiro uni ni kuigua ndeihure ndemena todo utiri mundu ri na bata tuthomire muno twathoma muno akani PhD akani consultant no machibe no buru gutira heo mundu no irore no achuchu uirore no achuchu kuri roke waguka ukanio mali repository nio mali thomithaigia ciana dawa cia thomithaigia tuhuri ira marari yaona malithi muri kamutira kari atago mukaratiga takarore wega gaka ni kamaliria geka nona magathi makona kake ciana ciori nyoni ni ukoro na aguka umuthi gutiri mwana we manito ma nyoni todo na guka matio ogiuka nyoni ni nayo area ni dui ni mathia gore fiete muno ni tunyoni kumi orono wakira no ndramenya kinya tojo ni matiria maigana rimwe na muguku ni oyo ari maska hari maritwa manyoni ciothe todo no kana ka muguku kangamenyire nyoni ciothe na kehia na species cia nyamu na cia nyamu kuma wa akarekererio no ndangĩrekererio atamaskĩte mũthũngũ nĩ aruga fata biti tondũ nĩ agĩirwo kĩene nĩ hĩndĩ araririkana no rĩu Afrika rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrata mũndũ athiĩ rũraya ikara mĩeri ĩtatũ kĩrĩa aronire akarehe na nĩkĩ tũrĩ na thĩna tondũ nginya ũcengeri ithuĩ ndũrarutwo rũraya Reverend yakunurwo nake ruo umenye urire hena githomo kia usenge mundurume ahikie mundurume okay ici ni mbeca milioni kimitari ya hau na ngari na maguta mafuri no kinya kuga andu meke uakona na andu aya still ndahota kuhurwo geria de toiki ikoro utuko na mundu ni urirego nikyo utarikurathũ kabuku ta Europe nikagueka ati ni onaru matakete ka kwaria tutujo kanitha ini iriari urire utuku undu mari utuku no ta geria to unaramenya still andu aya ni mari gikuyu gitu nikirika mutta nikirika rurira kariho nikirika koma kundu geria huru ujuma nikitutimite hau turero turi program tutiratorana nayo tulizuta program ile tunaikiri huku kia kuikara kujua ukiri ngai kika kumaka kaita turaku no ikiora wote okweta kaita turaku nigo kirera kire hetu Afrika nigo Afrika no hana mutuku ogwo kiura gari kuora ukiritira utakiri mundu ukachuria kiri mundu ukachuria nigo kiroka kiriri ichoko cha ndugu
ona ndingĩenda kũmĩigua. Ona ndirĩ bata nayo tondũ nĩ njũĩ bata wa father's day. Relationship ya kahĩĩ, kana, kahĩĩ, kĩhĩĩ, mwanake ũrĩa matwaranaga na ithe. Na ithe wa mũndũ arĩ bata mũno. In Africa, mũtumia akĩnengera mũthuri mwana ndamũnengeraga nake mũthuri akoya. Mũtumia okaga akarũgamia kahĩĩ gake magũrũ-inĩ ma mũthuri wake. Na njaragia ũguo njaragia kũrĩ mũndũ ũkanyita kiugo ndĩrauga nake agĩtamba tandie. Kĩrĩra gitũ gĩtikoga. Mũtumia waku rĩrĩa ũmũrĩ na kana karambĩrĩria kũrũgama na gũtangatanga, oyaga abati kuoya mwana amũigie amũrũgamie magũrũ-inĩ ma ithe. Kana kau nĩ karĩrora ithe na igũrũ. Ithe ona arĩ wa thitinya kana karĩ ona ithe nĩ mũraihu mũno nĩahutĩtie matu. Kana kau rĩrĩa karorete ithe gakambĩrĩria kuona matu magĩthiĩ. Mwana ũcio agakũra oĩ ithe nĩ njamba, ithe nĩ kĩhoti. Gakoya toko gakoyo. Koyo kĩrĩa gekaga karoraga ithe ũthiũ akamũrora mũtwe. Gatiraria kambaga kũmũrora. Gakarigũka baba ũyũ arĩ mũraihu atĩa. Nyumire kũndũ kũnene mũno na kũrĩa thĩ. Tano nĩtwaiganaga. Hau harĩ kĩndũ kĩa ũkai kĩnene mũno. Mwana arĩ gwĩka ũguo atũraga etigĩrĩte ithe. Ũkaigua kana kauga niĩ nĩngũgũcuka kũrĩ baba. Reke baba oke. Hau hambagĩrĩria na kũrũgania mwana magũrũ-inĩ ma ithe. Mwana akonaga ithe araihĩte akinya matu-inĩ. Kana kau keraga gĩkĩ we tũrĩa tũngĩ. Kiganjire baba. Nĩ baba ũrĩa arĩ hinya. Na ũrĩa arĩ mũraihu nĩũkuona na ithe nĩ wa thitinya. Garakũra koĩ ithe arĩ hinya mũno. Nawe mũthikĩrĩria rĩu njũke harĩ we. Twambe twehere kũrĩ Father's Day ya mũthũngũ. Tũke kũrĩ Father's Life ya kĩrĩa. Ya ithe wa mũndũ. Mũgũtũra nake life. Ũngĩkenda ũkagaya ũgĩ mũnene mũno na maũndũ manene mũno makagayo ũkamagaya nĩ congwo. Haha mũmegenaga na toguo rĩ niĩ tiga kuo mũthikĩrĩria wakwa. Nĩkĩ mũranagia na toguo. Na toguo ndarĩ kĩndũ kĩnene mũno arenda. Tũgũre gakiro ga cukari ũtware. Nĩguo maitũguo na toguo makĩria. Ikũrĩ toguo. Akorwo mũtirĩ nake wathiĩ gĩcagi ũgakorwo masaa ma toguo. Andũ angĩ nĩ njũĩ nĩ marĩ tũthĩna tũngĩ. Akinya gĩcagi ona ndangĩonwo nĩ aciari ake. Tondũ nĩonire na mũmo ũrĩa ũngĩ nĩ mathiĩ marĩ tũrabu tuothe nĩ njohi iranyuo magĩcekaga makĩhũyũkaga ũrĩ mũndũ mũkĩgu mũno. Ũguo niĩ ndinakũruma tondũ ndikũĩ no ũrĩ mũkĩgu mũno. Wakorwo ũtigire mũikie gĩcagi toguo arĩiguaga ng'aneni okire tondũ ũrokaga kũkĩrwo nĩ anake na rika rĩaku mũgathiĩ baa ũgĩcoka gũka ningĩ ũkire ũtukũ nwetera kĩrathimo kĩnene mũno we yukwa maitugu ona thiĩ ũgũingĩre kariko harĩa akoragwo akorwo ti riko nĩ kariko that is Paris. Hau maikaraga thiĩ ũikarire gati ũikare hau na maitugu. Ona akorwo kamwaki mũtumagĩra kamwaki kangu tamwĩkĩrĩre tũtukũ mũkĩaragia reke gatogo gagũtogerera kũrĩ kĩrathimo woya kĩnene mũno. Spirit yaku na maitugu nĩkĩatuĩka connected. That is the happy moment ya maitugu. Mwana ikiarire properly dressed. Nĩngĩire kaniko nĩ mwaki arahuhĩra nyina wĩciragia akoragwo akororete ithe ndararia na ndangĩtĩkĩra ũmenyo ũrĩa arera Ngai. Ũkai ndũrĩ mũnene ũyũ nĩ ng'ania ndĩretĩkia ona nĩ ũkũmũrathima mũno. Kĩrĩa aragwĩtia ũmenye rĩu nĩkĩ
onoko na gakinya handu no nene ararirwo kama kaniki ine krema tona ta wara yidi batina ni wara hoera we that moment muri nake kariko that moment muri nake ikana nake wegi tumukare hau wale kane no chiwo guti hari songo ikana nake hau mabiri kwaria muhe maundu maigi muno mwari ndari kumenyera uguo ni ari kugiraga akoro waku tikunena ndakwake akoro katu tugeze kitu tukiria tuwarenda muikare hamwe mwarie wathi ugweke uguo hari kindu mutiari wa mundu itho wa mundu ohoragira mundu na kiu rukio heorerwo ni mundu ukitiga toguo onoge chukomithia gitonga fulani wetwo ni murata gutiri moya kuringa iteke no toguo how do you know brio ukuratia ekiati uguo rĩa kinya nego ni akuthie utiga kirati mukinene muno kirati muki ng'ombe na mburi hari kindu kigiga utigira ithuĩ Father's Day ndingĩtũingĩra no nĩ ĩraingĩra andũ aya hanini nĩ ũkora makĩaria ũmũthĩ nĩ Father's Day mahũra ĩũria atĩrĩrĩ Father's Day nĩ kĩreka tondũ nĩ ndĩrĩ thikũ icio ingĩ magana matatũ rĩ ma 64 rĩ baba akoragwo arĩ baba akoragwo arĩ ũngĩnyitana na toguo mũno na munyitane biũ na gĩkuo mũmũtware kũrĩa aratwara agĩthiĩ kana agĩkua kana akĩhera mũrĩ ona mũnyitaine ambagĩrĩria gũkaga ũrĩ kĩroto-inĩ agoka akaria wahurumuka ũgathikĩrĩria mĩario ũkona ĩhĩ auma tondũ ndanaria innocent okire ajira hari kaundu urenda gwika kana ndugeke undu ucio ndugeke ibitini toguo ndugeke undu ucio nyugucoka urehe thina tigana nakuo wate kanitha ngingokerwo ungiarithio ni toguo ume speed uthi hoerwo tondu ni ndai muno ucio ni kanitha uria tuthia kuheo kirira kia Ngai tondu ni maherio ni muthungu watuikire mundu muigu na especially muikuyu ndagĩtĩkĩrio kwaragia na ngomi ciake nĩkĩo kĩigua tũkũhikania ta ngoma na athomi tũrakĩhĩtanĩria kĩ ngoma cia baba tũkũhĩtania atĩ kandi tuĩrĩ caitani akua ona indaĩ gũtigatuĩke caitani no niĩ ndigatuĩke caitani tatuĩka ũguo ndĩ kĩu nĩ kĩrĩra kĩa mũgũrũ kĩu gwĩtwo mũthũngũ na wathiĩ mũthũngũ mbĩrĩra no mũhaka ĩkuo mahũa makarie na andũ ao no Africa gũtirĩ mũndũ gũkuaga mahũa agathiĩ mbĩrĩra-inĩ nĩ twakĩririo na tũkĩrwo nĩ ũcaitani nĩ ũndũ simply nĩ ũndũ wa ithaka cia Gĩkũyũ wakĩona gĩthaka kĩarĩ kĩa Mbarĩa Mwangi kĩa Mbarĩa Ng'ania kĩũndũ nĩ mũthũngũ ithaka icio cia ũkaigua mũthũngũ arenda ĩka 10 no nĩ andũ matũ rĩu ndangĩkĩenda ũthiĩ mbĩrĩra-inĩ ndanginya mũĩkwa kĩgirio magongona reke ũkinya handũ athiĩre ithero mbĩrĩra niĩ ndoririo ũramira gĩthaka gĩkĩ gĩcoke hau nĩ watũmaga tondũ ũrĩa mũthũngũ no ngoma ikamũhũra na mũgũnda ũcio ũgĩati nĩkũgwa tũtirĩ as a matter of policy mũndũ ũyũ ahũrithanio arigithanio na mũciari wake ũrĩa ũrĩkire Father's Day niĩ ndĩrandeithia wakĩnjĩra Father's Day thikũ ici ingĩ nĩũroraga baba teyũrie kĩũria kĩu tonderwo Father's Day rĩ thikũ magana matatũ ma 64 rĩ baba arĩaga kĩ thikũ ciothe nĩ Father's Day tũrautua life nũngĩonia ũguo rĩ wathiĩ harĩa rĩ na ũgaikara hau akuria nĩ ũkire ona ndĩroĩ nĩ ũgũka niĩ tikauga ndona ndoka wakĩigua reke tũkĩheo gacai haha tũrĩ haha nĩ twetherwo kanyamũ tũngĩrĩa ĩyo nĩyo gĩkeno kĩrĩa mũthuri akoragwo nakĩo mũno mũno ona gũkĩra mĩgũnda yake na kahũa gake na ngari ciake that moment ũrĩ na toguo na mwanyite noguo mũthenya ũrĩa agakua
atuĩkaga mũraika mũreri. Ithe wa mũndũ nĩ mũraika mũreri. Kanitha nĩ ciaregire kugaga ithe wa mũndũ nĩ mũraika mũreri. Mũraika mũreri metaga rũhuho-inĩ tũngĩmenya nĩ nakũ, tondũ mahunjagia na tũmata twa maheni tũrĩa makũmbirwo nĩ mũthũngũ. Niĩ na niĩ hunjagia na kĩrĩa Ngai angũrĩire. Niĩ hunjagia na kĩrĩa Ngai ahe. Na nĩkĩo nĩ nyonaga mũthũngũ aingĩra ndege na ndimũĩ agoka o haha aroka. Akauga niĩ ngwetete mweri mũgima. Ũndũranagia naye ndũranagia no mũthenya ndakuona. Harĩ ũndũ ngwendaga kũmenya. Ngwendaga kũmenya atĩ Ngai ahana atĩa ũrĩa mũhoyaga. Tũtingĩmenya ona ndiũĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga tondũ Ngai nĩ Ngai. Indo ciothe nĩ wotire. Relationship harĩ mũndũ mũirũ yariũa na Ngai. Tũgaikara hakuhĩ kiumia kĩgima. Harĩ ũngĩ wanyandĩkithia kĩrĩa email akĩnjĩra thirikari direct nĩ gũka Afrika. Tondũ rĩa kũmwĩra nĩguo ndĩrakwĩra mũthikĩrĩria wakwa nĩguo ndĩmeraga. Una Ngai ndarĩ rĩtwa. Ngai ndarĩ rĩtwa. Tondũ kĩmũha rĩtwa rĩrĩkũ. Rĩtwa rĩrĩkũ ũngĩta Ngai. Ona ũngĩmũgerekania na kĩ? Na riũa, na irĩma, na Kristo, kana kanitha, kana we agerekanio nawe, kagerekanio nawe. No. Arĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na nĩkĩo Ngai ũrĩa ũrĩ bata mũno nĩũmwamũrĩre harĩa ũrĩmũhoyagĩra. Tondũ nake atigire tondũ nĩ aingĩra ũkithiri-rĩ atuĩka Saitani. Hapana. Tũguo atuĩkaga mũraika mũreri. Na ndamwĩrire energy ĩkoragwo mũndũ waku atuĩkaga energy. Na energy icio nĩ mĩthemba ĩrĩ, positive na negative. Rĩu toguo mũraika mũreri nĩ makoragwo makĩona mathiũrũrĩ icio ũrĩ irasi. Ithuĩ tũtikĩonaga. Tũtingĩkĩona ithuĩ no Ngai akũheire kĩheo ũkamenya ũrĩa irathiũrũrũka. Na ti andũ othe maheagwo. Ũkamenya gĩkĩ nĩ gĩthiũrũrĩ gĩa thĩna na nĩ kũrĩ thĩna ũroka na thĩna ũcio nĩ kĩĩ ũgatigirwo ũkona haha nĩ ha gũtũrĩka gĩthingithia. Tũgwĩka atĩa? Rĩu ũcio nĩ ũkambĩrĩria gwetha mũraika mũreri. Mũraika mũreri nĩ wehereria ithiũrũrĩ cia ũũru. Tondũ nake mũrĩ thiũrũrĩ. Arĩ wega-inĩ, arĩ ũũru-inĩ. Ũkona nĩ akinya handũ nĩ arona biũ. Mũri ũrĩa wakwa na nĩguo anjathĩkĩire na atũraga ũrĩa ndaugire agũikara na arĩ ngari-inĩ na ngari ithiĩte mũno. Na ngari ĩyo nĩ harĩ gĩthiũrũrĩ kĩa ũũru gĩũkĩte. Agoka akahuha, rĩu no njugĩre kũhuha. Akahuha gĩthiũrũrĩ kĩa ũũru gĩkera. Ngari ĩrĩa yũka handũ ha iringane. Ũkona accident ĩna atĩa. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, no nyitire steering ya ngari ĩyo. Eheria harĩ ngari ĩrĩa gũkĩte. Ũcio nĩ mũraika mũreri. No tũtikĩmacokagĩria ngatho. Tũcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ kũrĩ mũtumia wathire na ngari ĩkĩgwa ĩbu-inĩ. Agĩthiĩ kũringa thĩ akĩona ithioka akĩiga moko. Akĩmwarĩra moko. Akĩhana ta mũkomia ũrĩa ũngĩkomia kana ũriri. Ithi akĩehera. Wachoka ũtuĩka nĩ miracle yoneka. Miracle gani? Na njĩrĩte onire akĩmwarĩra moko. Akĩhana ta kũrĩa mũndũ akĩhana ta akomio rwara-inĩ
agĩtigwo hau. Ũgĩgũcino ya accident mũtumia akorirwo na akorio na tũringĩtwo niĩ ndiringĩtwo handũ wĩra ũcio warutwo nĩ mũraika mũreri. Toguo nĩ mũraika mũreri wamũha mũthenya ũmwe nĩkĩ harĩ mĩthenya 365 ũtũranie nake na ũcio nĩguo ũngai witũ. Ĩyo nĩyo gospel ya Mũgĩkũyũ. Living gospel. Ndũkoragĩre thoguo mũthikĩrĩria wakwa ndũkoragĩre thoguo akorwo arĩ muoyo ũrĩ na bahati nene mũno ũrĩ na mũnyaka mũnene mũno waikara ũkaguthũka mũciĩ akorwo arĩ mũciĩ ona akorwo arĩ Nairobi ũkaga London ũkaga hata harĩa ũrĩ nĩ njũĩ ndĩathikĩrĩria in the diaspora. Okorwo ũrĩ na kũndũ Rũraya ũkamenyaga no mũhaka ngaragia na baba every Friday tiga kuuga ngamio na ndandeithirie ya ndandeithirie atĩra macio nĩ meciria moru mũno tondũ agũthiĩ thĩinĩ wa mbĩrĩra mũtarĩ hamwe mũhũrĩre thimũ wakorwo ndũrĩ gũkũ ũmwĩre ngwenda gũkũgeithia mũthee na kũngĩhota gwĩkĩrĩre tũciringi tũigana ũna hau atiagĩrĩ ambagĩrĩria gũgĩkipu destiny yake. Mũthũngũ nĩ agĩkĩte wega arĩ na Father's Day kamũthenya kamwe tondũ no mũndũ ũtaramenya ũrĩa arauga no ithuĩ kamũthenya kamwe tũtũraga nao na tũgakorwo tũrĩ connected atĩ ona ũrĩ London thoguo nĩ akũmenya na ng'ani arĩ na thĩna ahati akaria na Ngai harĩ ũndũ ndona Ngai iteithĩrĩria ng'ania tũramenya nĩ mũnyitanĩte ndũkamũtiganĩrie na akorwo nĩ gũkũ gĩkĩagi-inĩ ũrĩ ithiĩ ũkuo na o harĩa kĩrĩ ũgathĩkĩra gake mũciĩ mwarĩ nake ũikare hau no ũthiĩ gĩkĩagi ũikare gĩkĩagi mweri mũgima na uge niĩ ndigathiĩ mũng'etho shopping center ndĩragĩra kĩ na ndĩ kũrĩ baba na maitũ ũgaikaraga nao hau mambagĩrĩria gũkũnyotera rĩrĩa marakũnyotera ugakoragwo spiritually you are protected no nĩ kĩhitũmaga we mwathiĩ gĩkĩagi wokire rĩ niĩ ndokirio iyo ĩyo nĩ mũtugo wa kwĩra thoguo ũguo nĩguo ũngĩra thoguo niĩ ndokire iyo na kauta gũkora kũgeithania tũmaũndũ tituande tũjohi tũu mũranyo hau mũno wagĩrĩirwo nĩ andũ maregire wĩra ũkagũre njohi ũkariganĩrwo nĩ thoguo na maitũguo ti ũriko o rĩrĩa wakoragwo ũrĩ kahĩĩ ũgĩota kamwaki nĩ ng'aragu nĩ heho wambĩte tũcara ũguo ta ndiũ ũrĩ kahĩĩ rĩu tondũ nĩ ũgĩcirindu na wagĩa maũndũ ndũrenda gũthiĩ kuo tiũĩ kĩndĩke okuo mũhuna andũ ciothe wĩtukunye kũu ona mwere thaburi ũgĩtwaraga nja one kũngĩhoteka ingĩra kitchen urugĩra maitũ tondũ kũrĩ handũ haikinya rĩithori benigere hau nĩho irathimo ciaku ikuma na hau nĩho hatarathima tũirĩtu twakuwe wathimo ingĩrwo kũu thĩinĩ mwatũrĩre ngũ tukamũkĩrĩa ũrenda kũrĩ kĩndũ ũrenda kĩnene mũno na ũroneka nginya igũrũ nĩ araika ona hata compound iyo oya handũ karĩa hataga no reke kũrĩa nĩkĩ mwana nĩkĩ ũhatire na nĩ ngũkũhatĩra ũcio nĩyo kĩambĩrĩria kĩa muoyo waku ũcio tĩata ũguo na hĩkwa matukũ maku maingĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ainũkĩte nyina ndarĩ ona mũndũ aumaga kĩroko gatĩi nĩ kũgũrũka rĩu nĩ kĩũyũ tigane na andũ acio ũramũkora matũraga kũu nĩ wega wathiĩ gĩkĩagi Ngai nĩgakũnĩkia maitũ na baba wathiĩ gĩkĩagi Ngai nĩrwe na kĩũnĩkia maitũ na baba ũndironire ng'ania tarokire nĩ mũku kana arainũkire atĩ mũinũku ndĩrona ngari o harĩa na atũraga kũ rĩu wetereirwo nĩ andũ kagũre karikari tena na wao ikũrĩ maitũ gũikara hau ikũrĩ baba gũikare hau
gikeno kiu nĩ makenaga mũno na gikeno kiu kũrĩ maũndũ kũhingũraga rĩu rĩrĩa ũgathiĩ matirĩ makona rĩu mũthee na okire rĩhĩndĩ na kiumia no tũmaũndũ ũguo ngoja utarudi kwa mwajiri nĩ ũkora kĩrĩa ũkorwo wĩkĩrĩtwo bairũ-inĩ yako na gitina mwana ndutaga wega kĩmwana atĩrĩrĩ ndunatĩa thoguo na nyũkwa nĩ mecokirie nĩ marĩrire iria ithiũrũrĩ iria cia wega na ũru-rĩ wega ũkehera tondũ ũtũragwo nĩ mũciari wega wa mũndũ ũtwaragwo nĩ mũciari mehera ũguo-rĩ mambĩrĩria kũyũria kĩũria-rĩ gathiũrũrĩ ka ũru gagoka gathiũrũrĩ ka ũru gagoka ũgakora kũrĩ kĩroko kĩnene mũno gĩekĩka wĩra-inĩ kũrĩa ũkoragwo na ti kuga nĩ wĩkĩte ũru no gathiũrũrĩ ka energy karĩa negative energy nĩ kũgoka na kahutia mũtũrĩre waku simply nĩ tondũ ndũnini time cia gũikara na thoguo na manugu ũrĩ nao kũrĩ ithiũrũrĩ cia wega nĩho ciũkagĩra kĩrĩa thoguo na nyũkwa matukũ maku maingĩhe Bible nayo yandĩkĩtwo in short form tũngiũĩ nĩ atĩa nĩ kũndende mũndũ nĩaũthomatiga thoguo na nyũkwa na no mũhaka tũmatĩe no ndarathiĩ nginya ũmenye nĩkĩ arauga gũtĩana thoguo na nyũkwa nĩ energy ici tondũ nĩo meheragĩria mũndũ wani wambere mũikarĩri waku no mũhaka akũhoere agĩkoma kana ũrĩ London kana Australia kana ũrĩ South Africa Ngai ndeithianagia maramirie mĩhaka ndakonere ũndũ bũrũri ũcio nginya ũkanjokeria haha no kĩhoya angĩkorwo ndũrĩ na bata nake no akĩhoya ũguo angĩkorwo wĩnyitithanie na mũciari waku marakara maya wonaga andũ marĩ kũrakara marakara nao nĩ magucagia negative energy ĩkarehwo ĩgaũkora nĩkĩo ndwĩtĩkĩrĩtio kũrakara marakara niĩ nĩ njũĩ nĩ mũũru no ũrakare wĩke kĩũndũ kĩrehe thĩna tondũ energy icio brain ya mũndũ nĩ ĩhotaga gũthiĩ na ĩkaburuga handũ ha kũrehe positive ĩkarehe negative energy ũkaigua nĩ twagĩa na gĩthĩna andũ arĩa matũrehagĩrĩria nĩ maitũ na baba harĩ ciana ciao na rĩrĩa magakua makaruta wĩra mũnene mũno tondũ nao nĩ energy na nĩ positive nĩ ũndũ wa ciana ciao mahũraga tu energy tũtũ tũngĩ tũkĩheragio nĩkĩo mũkuona kũrĩ mũndũ ũthiaga ũkaigua mũici wake ũrĩ na thayũ ũtarĩ waigua kũrĩ mũndũ ũthiaga ũkambĩrĩria kuona mũici wake no ambĩrĩrie gũtherema tondũ rĩu arĩ kũrĩa igũrũ no araruta wĩra hamwe na araika rĩu nĩ ndĩriga ũfikĩri mũthũngũ atwĩra akĩerwo ithuĩ nĩ tũĩ ndeto icio ndaheana ciothe nĩ twaciũĩ na nĩkĩo tũbatiĩ kũmenya no wakararehwo Father's Day ithe ti mũndũ ũrakaka mũndũ ũtarĩ bata na ithe atĩ rĩu nĩ hĩndĩ aramũririkana ithuĩ Gĩkũyũ tũkoragwo na bata na aciari aitũ marĩ muoyo ona maciũkĩrĩirie nĩtani hakwa njũĩ personal experience nĩ ngorwo hakuhĩ mũno na baba na no gũthiĩ ndatũraga nake no ndatũra ũnaci tũraga nake tũngĩahotete gũtererwo atĩ destiny ya mũtũrĩre wakwa nĩ mũtũri ũyũ ona ndĩtahĩ ndĩmũnini ndiendaga njeherere ndicokaga ngĩmũti ndakinya mĩaka ĩrĩ ho tũgĩcenjia position ũkuonaga ndarĩte gũikara handũ itarĩ na ndĩgwake ngĩthiĩ akanjĩra reke twambe tũhoe tũikarie ũguo nginya agĩthiĩ presence yake ũmũthĩ no ndĩmĩiguaga ndĩrakwĩra nĩguo thire gacĩra kau mũthikĩrĩria wakwa ndĩrakwĩra tondũ nĩnjũĩ benefit yako iga gacĩra kau kĩrĩ wakorwo nĩ mũrahĩtania geria ũrĩa wothe ũkũhota ona mwĩre sorry nĩndakũhĩtĩirie hana baba nĩndakũhĩtĩirie hana ũcio ndĩmũgũtũrera io wakĩmĩtiũrera ũcio nĩ thogu mwĩre nĩndakũhĩtĩirie baba hana
na ndoni ndira hike tau ndiroka guku na ndira nguona he tafi kuiga tu wathi muchi ugamia ngari yaku hau ikara na aciari yaku riu hindi iyo kiu nio mari andu wachochore hapana chochote tulikuwa maskini haraho tuna kuona kurudu maneno kaja kurudu maneno no kwa hiyo zaidi na kubai alikuwa ni kako no ikanini ona leo ikena mo pero era carca bonita yari no ko magia kafu no ya digamos ahí ya sí karana ona timudu ka ho manyo tokenda no ko hekirasmo ogizima bariga tatia mundu makwa birujo hau makauga na muntu yuri ahanire gukare ugo mauga we no amwanya we ahanire ngania nigio choke bimenyerere hari tu maundu tukoragwo ho ugenyitana nikena aciari aku muno munyitane ya baici ngina jikabiriria kururia mata ndu amatatikana gari nitugunda hihi agakuua mundu uyu wori iguru ria tumaundu twa migunda no please nyitana na baba na maitu maitu na baba ni andu abata muno the reflection yore gugatura no re gutura gukiri tafasari wona baba ukona yes ni muturire wona ona kugihota kadina hau ukina gari rugamikana matatu udhondeke kiruna kiana eu wete maituna baba muikare hau ona kugihota kadithigure ndimo haniri oiri ukagikana makikuruga umera ufaha ruwa maitu akiwa ona kitu ate muguku ikaraide yambikiria hii niki waki be in the company ndirago tondu ni ngai ahindi ugiwa mwanya ore gukira gukiri ugu gikwira hii ni kwa hinde ugiuchiwa gikwira na okona ina kweli nduwe toka mitani uga utu itari daigua utu itari ya nikiza kwira wa ya akora nini ngoro tugeta ikinya gwa ikinya baba ni hapo turugo twatugagari mwa tugitigana take tutigane tukapata hoe kajire rinki unaino gweta uikare na uruguro na uikare na maitugu ria makauma kino ndukama mimi ona wagite ukona ni mokire na wati kirire teturia mauko hera kite to churimu mau no kuhera maudo mabata muno na nera nichege kamakio kuria tigurike todo nego kira chege kamakia kurudo amenyo muthi ni amenya ndune wechege mwa kamakia moboi agwa no bare amarigo bare marigo wekaga muno todo baringe nacho niciamenyera hau kana ate kama ige gotikira ndo mamenyera hau nie nditigotua ati mundu aririkana muthenya umwe gukumirikana muthenya ithuĩ nĩ hĩndĩ ciothe na ithuĩ na kĩara mũrĩ Nairobi mũtũthikagĩrĩria ũkagĩa na hĩndĩ ya kũinũka na wainũka ndũkaume kũu ũkauma kũu ũgĩcoka
thikũ icio kiumia kĩu kĩmwe thikũ icio inya nĩ ituĩke cia baba na maitũ rĩu no magagĩkena rĩu gwĩkĩra ndaria tũmaũndũ tũingĩ na twarehwo nĩ kĩũria kĩa Chege Kamakia na no njũrie makanitha mũtigathiĩ na mbere mũtikae gwĩciria mũtigae kũhingũra mĩciĩ ya andũ arĩa akũrũ kwa andũ acio akũrũ twarai mĩcanda tondũ nĩ raibara-rĩ na raibara nĩ kũgĩrutagwo tũcũkũrũ tũrĩa tũrĩ mũciĩ ũcio nĩ tũkũgaya harĩ mũthuri ũcio nĩ nginya gwĩciria hihi okorwo nĩkĩo mũthũngũ ndarĩka ti mũndũ ũrĩka gũtirĩ ũndũ atangĩka nĩ ũkuona agĩthiĩ Ukraine kũroa ariko nĩ kĩhiĩ mũndũ nĩ ũkuona agĩthiĩ akoroga mavirus ma COVID-19 agaika igũrũ andũ makuũ na tiwe Ngai ariko nĩ kĩhiĩ mũndũ ũyũ no nĩ njokaga ngakena tondũ kũrĩa athũngũ athiĩ ega mũno ega mathũngũ tangĩkira nĩ athũngũ ega rĩu aya maroho Europe na USA tondũ nĩ mohangĩtwo rĩu nĩ ũndũ wa gũkuti Bible atĩ ũcenge ti Ngai kaigua nĩ ahũrwo mĩaka ĩrĩ irĩgu acũkĩra mareka nĩ kũgirĩrĩria destruction ya Europe tondũ rĩu tũrĩ thĩinĩ rĩu kĩrĩa Europe nĩtiguo mũrona Europe na USA ĩrauga kĩwĩbu kĩrĩa kĩũru kĩwĩbu kĩa negative energy nĩ gũikũrũka thĩinĩ wa mabũrũri macio na gĩoka tondũ nĩ natural ũkaigua bũrũri USA gũtitũraga andũ Europe gũtitũraga andũ morire Asia matũrĩra Africa na kĩu kĩrĩho nĩ kĩrapacivwo nĩ nginya Native Americans kĩu kĩrĩho isako ikoragwo irĩ cia mĩaka ngiri fulani na nĩ kĩgũka rĩu andũ magacoka kũheana ng'ano rĩu andũ acio othe ũkoraga nĩ mũrire Africa onao nĩ mamenyaga tondũ wa Africa nĩyo future continent tondũ kwao nĩ kĩĩ gĩgakorwo kuo nĩ marigĩcio mĩtira magakorwo matumũkĩte kũu kana nĩkĩ tondũ ndani makorĩra Africa ũngĩenda gũtira nĩ ũhutie system ĩrĩa Ngai arutaga wĩra nayo the law of nature watho nĩguo Ngai ti Ngai ndarĩ kuo rĩu ũkaga maenderio macio negative makamũhũra no mũkiuga Ngai arĩ kuo na nĩguo gũtũria thĩna ũkũrũ nĩguo gũthiaga ũkona tũrahe andũ othe marathiĩ no hamwe kũnda kuoya kaida yake ĩrĩ kĩĩ no kugaga no Ngai woma nĩ Ngai nĩ nĩkĩo gũkorwo kĩrĩ hau nĩkĩo gũtũria atĩ marĩkũ no gwĩtĩkĩra atĩ Ngai arĩ kuo ona twendwo tuge Ngai ndarĩ kuo atũraga kuo mũciari nake wa mũndũ ũyũ nĩ Ngai wake tũguo na na wakorwo nĩ mũhekanagia na toguo ũmũthĩ ndakwĩra please ambĩrĩria gwetha ngwatanĩro yaku na toguo tũthiĩ mwethe ũthiĩ mũikare mũciĩ wathiĩ mũgaikara agakũhandĩtwo nyingĩ agakũria ciũria nyingĩ mũgĩ kũringana na gĩthomo kĩa mũthũngũ takĩrĩ mũgĩ ona certificate ũgacokia ciũria nĩho gũcokoria rais atĩrĩrĩ ndĩreciria baba nĩ mũgĩ ũguo ndĩreciria baba nĩ mũgĩ ũguo ndĩciragia andũ arĩa ogĩ nĩ arĩ marĩ mĩgũnda mĩnene makambuni nini ona ngĩthi ndĩrauga saa no baba ngirigarĩrwo nĩwe acio marĩ mawĩra manene mũtirĩ kĩndũ moĩ gũkĩra toguo tondũ toguo maenaji mauma kwa Ngai makamũhutia agũikĩria tia ũguo na nyũkwa nĩguo matukũ maingĩ athiĩ nĩo thiĩte mũkanyitana mũno
ndamwĩra kaũndũ mũtumia ngari yagũire kiuma hanene mũno ikĩharũrũka Kiritu-inĩ na ikinya thĩ mirioni mũthii waitũ akĩmwarĩra moko agĩikũrũka akĩmũiga akĩbekana gakoma ngigo kanyitĩtwo nĩ ũyũ agakomia ikiake family ndamuonire rĩngĩ. Ĩyo nĩ testimony ya andũ arĩa ngoragwo nao, some of my friends, na arĩa njiaga nao ũhoro ũyũ, na arĩa maugaga tũrĩ kanitha nĩ tũteithĩtie mũno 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 kũiga. Ĩyo nĩ testimony ya mũtumia mũgĩkũyũ. Kajiri no ĩkĩrĩga mũno nĩ kũhingwo. Ndatũraga na mbara na baba. Nĩyo endereirwo makanitha-inĩ. No rĩmwe ngĩtua baba nĩ mũraika mũreri. Rĩrĩa ngari yagũthio nĩyaigirwo moko. Na tũrĩ na kĩo andũ arĩa hotete gũteithia. Ngĩmũngĩ ũrĩa Amerika. Gacoke oke gũkũ ningĩ na ithuĩ akuĩte mĩaka mĩingĩ. Ũthiĩ mahoya ma Kĩrĩnyaga ũgĩthiĩ kuoya wĩra ũcio mwerũ. Ramũhia Ruto ũguo arĩkũ nĩ akuĩte. Na niĩ ndatũraga itakwenda gũthikĩrĩria baba arĩ kĩroko. Ndamwona kanitha-inĩ ngahoerwo. Nĩ nyuma na ndebũ. Arĩa magakĩhoya makahoya na akaruta kĩrĩa kũruta gĩtuĩko. No mũthenya ũrĩa aiguire ũrĩa ndaugire ndamwarĩria athire mũthenya ũcio aigua kĩrĩa okire ithenya rĩokire. Akĩmwĩra ng'ania nĩ wathiĩ wĩra mwerũ na wĩra ũcio ndũgathiĩ ũtathiĩte mahoya ma Kĩrĩnyaga. Akĩũria rĩu nĩ arahota kũũmĩrĩria kwaria nake. Mahoya ma Kĩrĩnyaga kũgeria atĩ matingĩkũra. Ũtanoya wĩra ũcio mwerũ. Auga teaching hospital ya UN. Athiĩ agathondekire celebrity. Aingĩrire ndege agĩũka. Agĩthiĩ akĩingĩra hospital. Ndakĩtĩkĩrio gũkoma hoteli icio nene. Tondũ nĩ holy mission nĩ ithuĩ ũramwarĩte. Aikara 3-4 days. Ndiũna nĩkĩ ndekaga Nairobi. Koni ibatiĩ ũrike Saturday mũtu wa ũrugo gwakwa. No nĩ kũrĩ ũndũ watũmire ngorwo ndĩ Nairobi. Ngĩmenya reke thiĩ nyone Kamau. Ngĩthiĩ kuona hau. Nake akĩrwo nĩ ithe uma na ihenya mũno. Na ithuĩ atuĩte mĩaka mĩingĩ na thikũ. Uma na ihenya na ndũgahota kũruga magũrũ makinya ũrĩ Nairobi atĩ ndũrũgĩreyonera. Ikĩra taxi no ki rahite tamaki. Exactly what I think. Na nĩ ndĩ left-inĩ, nĩ thimũ ndaigua arĩra ndĩrenda gwĩka ũrĩa left mũrango ũngĩ ũkĩhingũka. Kĩona mũtumia ndoa. Kĩnjĩra ndĩrona ta Mr. Kamita. Ndĩmwĩra no. Akĩnjĩra kĩrĩkĩte. Akĩnjĩra nĩ njũkĩte rũgendo rũrũ na nĩ baba ũkũmĩte. Akĩnjĩra ngiuma wĩra-inĩ ũrĩa ndĩrarĩ ngĩthiĩ kuoya mwerũ kũingĩra wĩra mwerũ ndikĩke gwĩtũkĩke mahoya make. Na ndĩrerwo nĩ ũkũndwara. Ndĩmwĩra niĩ ndingĩgũtwara niĩ ndathiĩ Kĩrĩnyaga nyumaga gwakwa ngacoka kĩrathimo gwakwa. Nawe gũtwara ndĩ Nairobi rĩ gwakwa. Hiki kĩo hakĩmũria rĩu rĩtwa ũguo arĩ mũrĩ nake Amerika. Akuire tene. Rĩu rĩmwe ngĩmenya rĩu haha hatuĩte maũndũ ma gũthaka. Akĩnjĩra nĩ ndũkũndiga gũkũ. Niĩ ndĩrathiĩ nginya gwakwa. Mũndũ arĩa mahoya niĩ njoke wĩra-inĩ. Akĩmũria tomorrow
Kama ile tukiafika na. Twathire naye. Mande toto kwa rifadi. Kwari Sunday nä twathire ndwainũkire warĩ gũkũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩ, ithe tũtiatire Mande gwakwa. Nĩo twambatire Mande tũkĩmwambatia Mande. Na mũtumia ũcio na mbĩrĩra yake. Akinya wake ngamwĩra thikĩrĩria, ndũĩ atumia nĩ mũrĩ kaũndũ kanyu. Mona mũtumia atoĩ ũyũ ũngĩ, no manyitane makanjĩ ta andũ moya-inĩ mĩaka igana mĩciĩ. Ũige mahoya-inĩ, kuma rũciũ noke 3 days mũthenya wa gatatũ, rĩu tũthiĩ mahoya. Twamũtua airport thagita nĩrĩo aingĩrire ndege agĩcoka Amerika. Thagita cio Bruce Fund. Nani gwakwa ndakinyaga thaa inyanya cia ũtukũ. The rest is history. Ndaheana rũgano rũu nĩguo ũkamenyaga thoguo arĩ bata mũno. Relationship yaku na thoguo ona arĩ mbere nĩ arakommunicate nawe. Tiga hakuhenio. Utwahenire mũno thoguo na ithuĩ tũkĩhenia ciana. Thoguo rũrĩ mbere arĩ bata mũno. Ndamũha rũgano rwa mũtumia ũcio na ithuĩ akuĩte tene. Aracoka Amerika rĩu maũndũ make manene mũno marĩa arĩ namo marĩonete ma Ngai. Ũguo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mega nĩ ũgĩe na ngwatanĩro nene mũno na thoguo na maitũguo. Atĩ no wĩtwo nĩ maitũguo na wĩtwo nĩ mũrata ũrĩ hana. Ndũbatiĩ kwĩyũria reke wĩrage maitũguo hau ndetwo na igũthiĩre. No ĩkanie na maitũguo. Tondũ ndũĩ nĩkĩ kĩratũma. Nĩ mũndũ ũmwe netirwo nĩ nyina arĩ thibitarĩ. Na nĩ ũkagwo ndĩrenda gũkuona. Ndatimwĩra maitũ ndingĩũka thibitarĩ tondũ ndĩna wĩra mũingĩ mũno. Na Kenya wĩra nĩ ngũka. Wĩra wa Firambi. Nyina agĩthiĩra hau. Kũkwabe yacokire kũrĩra. Ndĩrakũbundithia ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũrĩa tũtũũraga na ũrĩa twatũũraga. Maitũguo arĩ bata mũno, babaguo arĩ bata mũno. Mathĩna maku mothe no mathire ũngĩnyitana na thoguo. Na gũikaraga ũkĩaragĩria thoguo na maitũguo. Ma-energy mao makorwo marĩ positive. Ũrĩkiuga wĩra-inĩ nĩ ũronerwo, anga no hanyũkagio. Relationship yaku na thoguo ĩkoragwo ĩhana atĩa ũhusiano waku na thoguo. Yĩthiagĩrwo harĩ handũ thigagĩra yĩthiũĩ nĩkĩ nyuma kĩoski-inĩ ngĩnyũkĩrĩa ndaigua andũ mahanyũkĩte. Ndaigua ndanyitana borithi ulikuwa unafanya nini? Ni maũndũ macio maroneka nĩ tondũ ndũkoragwo na kĩrĩa, ndũkoragwo na ũhusiano mwega na aciari aku. Kũrĩ maũndũ mangĩ ũkũbatiĩ gũkorwo ũbumbũrĩte. Mbere ya wone thĩna mũciari nĩ amenyaga. Na mwana ũrĩa itũrĩte ona arĩ na thĩna. Ũkaigua mũthuri auga onani kaũndũ kau nĩ karabumbũra. Ũkaigua reke tũgerie na Ngai. Hau rĩrĩa ũrĩingatwo ũringwo ciarĩ ũraingĩrio ĩkahĩtũka. Kana rithathi ĩkahĩtũka nĩ tondũ nĩ mahoire nĩ mekirie that positive energy yugire ũikĩirio na kũrĩa ũrĩ. Ũrĩa nake ũkwendaga gũkũraga akaremwo. Rithathi ĩkahĩtia. Ũhoro ũcio umanire na mũciari. Nĩ ũramenya nginya kana kangĩrĩra karĩre. Nyũmba cia mũtumia nĩ irũgamaga. Ũrĩa ũguo nĩ mũndũ. Mwana angĩrĩra na nĩ aroga na nyina arĩ handũ rĩngĩ nĩ wĩra-inĩ na kana rĩngĩ nĩ kagũithirio nĩ mĩindi, nyũndũ cia nyina no ikarũgama. No akĩrwo ũkauga kũu nĩ twaumire macio nĩ maũndũ ma devo gani wetie devo. Tondũ ũragiria kĩrĩra ikinyire kũrĩ tũkira twarĩ ho mũthũngũ maũndũ macio ndendire tũkire maninĩtwo mwana angĩgwa mwana angĩrĩra na mwana ũcio nĩ arongithia mwana nĩ nyũndũ irũgamaga nyũndũ ikarũgama. Nyũndũ ikahana ciagaithia ona mũtumia ũkogo auga nĩkĩ gĩkũrĩragia mwana.
nisijuagia kukaba ni mamenyaga ni udwa spiritual attachment ya mwana ucio na nyina tondu ria kana kariraga gitagia nyina kariraga gitaga nyina tondu mundu ni spirit ona utukarira physical body ukona nyondo cia mutumia ikarugama riu noguo nyondo cia maitugu na ciatuika ni ciaharaganire ikigwari nimamenyaga riria ciana iri na thina nomanyana ungikorwo wa miaka 80 na maitugu acio wana waigana wathimu cionaga mwana onaga mwana ona na hivi akiwa ndui mwana uria wakwa ndere aria ukaigua ningi ciana iria igagwita baba igireka chuchuareta baba mwana ni hari gitumi Kamau gwikiria chege kamakia ni ndageria aria kuhota muno na gwikirio na ngina one mateithika na ngire mamenya hau mundu aheo gitio riria ari muoyo muthikamira tukinyie hau no tukinyie hau haya thaitha thia ngai thai